Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Agalatia 4:22 nginya 24, 26 nginya 27, 31 na 5 kamuhari ka mbere. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Ibrahimu arĩ na ariũ erĩ, ũmwe waciarĩtwo nĩ mũtumia warĩ ngombo na ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia ũtarĩ ngombo. Mũriũ wa mũtumia ũrĩa warĩ ngombo aciarirwo na ũmwĩrĩ tu, no mũriũ wa mũtumia ũrĩa ũtarĩ ngombo aciarirwo na ũndũ wa kũhingia kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ngerekano ya atumia acio erĩ ĩrũmĩrĩire ciĩranĩro igĩrĩ. Mũtumia ũrĩa waciarire ũkombo-inĩ nĩ Hagari, na agerekanĩtio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩathondekirwo kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. No Jerusalemu ya igũrũ ndĩrĩ ũkombo-inĩ, na nĩwe nyina witũ, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, kena we mũtumia ũyũ ũtarĩ wagĩa mwana, ugĩrĩria na ũrĩra nĩ gũkena we ũtarĩ waigua ruo rwa mũtumia akĩheo mwana. Nĩ gũkorwo ciana cia mũtumia ũrĩa watiganĩirio nĩ ikaingĩha gũkĩra cia ũrĩa ũtatiganĩirio nĩ mũthuriwe. Koguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikĩrĩ ciana cia mũtumia ngombo, twĩ ciana cia mũtumia ũrĩa ũtarĩ ngombo. Atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atuohorire tũkiuma ũkombo-inĩ. Ikarai oro ũguo na mũtigetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ rĩngĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Gocai Mwathani, mũgoce inyuĩ ndungata ici ciake, kĩgocei rĩĩtwa rĩa Mwathani kuma rĩu nginya tene na tene. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. Kuma irathĩro rĩa riũa kinya o ithũĩro rĩarĩo, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩagĩrĩire o rĩgocagwo. Mwathani atũũgĩrĩte igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ciothe, riri wake nĩ mũhĩtũku o igũrũ rĩa igũrũ. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu nginya tene na tene. No ũhaana ta Mwathani Ngai witũ, ũcio watũũgĩrĩire eku aikaire, o ũcio wĩnyihagia arorererie maũndũ ma igũrũ ona ma gũkũ thĩ. Okĩragia mũndũ ũrĩa mũhũthũ akamũruta tĩĩri-inĩ, ũcio mwagi agakĩmuoya akamũruta kĩara-inĩ. Icokia. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrotũũra rĩgathagwo kuma rĩu kinya tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Nĩ ũndũ wa rwendo rwaku, we Mwathani he muoyo, na nĩ ndĩkaga wendi waku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:29 nginya 32. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ maambĩrĩirie kũingĩha, Yesu agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩ, andũ a rũciaro rũrũ kaĩ nĩ oru-ĩ! Maroiga maringĩrwo kĩama, no gũtirĩ kĩama kĩngĩ mekũringĩrwo tiga o kĩrĩa kĩa Jona. Nĩ ũndũ o ta ũrĩa Jona atuĩkire kĩmenyithia kũrĩ andũ a Nineve, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ egũtuĩka kĩmenyithia kũrĩ andũ a rũciaro rũrũ. Na rĩrĩ, mũthenya wa ituĩro, mũtumia ũrĩa warĩ ngatha ya Sheba nĩ agokĩra athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩ oimire bũrũri wake agĩthiĩ rũgendo rũraihu mũno nĩguo agathikĩrĩrie ũrutani wa ũũgĩ wa Mũthamaki Solomon. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ mũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Mũthenya wa ituĩro, andũ a Nineve nĩ magokĩra mathitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ o nĩ meririre hĩndĩ ĩrĩa Jona amahunjĩirie. No rĩrĩ,
haha nĩ harĩ na mũndũ mũnene gũkĩra Jona. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Rĩrĩa andũ merire Yesu aringe kĩama nĩguo metĩkie atĩ nĩwe Mesia, amacokirie maandĩko-inĩ moĩ mũno nĩguo agurumũre ngoro ciao itige kũng'athĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa amaheaga. Amera ũhoro wa Jona, mũnabii watũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ andũ a Nineve, na ũrĩa amaheire ndũmĩrĩri na magĩtuĩka a kwĩrira mehia mao na magĩcokerera Ngai. Nĩacoka gweta ũũgĩ wa Mũthamaki Solomon, na ũũgĩ ũcio warĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na ngatha ya Sheba nĩyamenyete ũguo na igĩtuĩka ya kwĩgaĩra mataro ma ũũgĩ wa Solomon. No rũciaro rwa hĩndĩ ya Yesu nĩrwamũregire rũkiuga tiwe Mesia na rũkĩaga gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri yake. Yesu akĩmera atĩ ituĩro rĩao rĩ njĩra. Ona matukũ tũrĩ kwĩna rũciaro mbũramatũ, rũciaro rũreganĩte na morutani ma Yesu Kristo na rũkahĩmbĩria mĩthiĩre ĩtaringaine, rũkahĩmbĩria mataro kana morutani mareganĩte na ũhoro ũrĩa mwega. Rũciaro rũnyitĩtwo mĩgwate nĩ Shaitani, ũrĩa ũhandĩte mbegũ njũru ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ aingĩ, magagĩtuĩka a gũtũũra mũtũũrĩre wĩna thaahu. Aya nĩo Yesu ararĩria ũmũthĩ. Gurumũkai, umai toro na mũhingũre ngoro cianyu nĩguo citongorio nĩ ũũgĩ ũrĩa umanaga na kiugo kĩa Ngai. Tondũ hau nĩho tũkwĩgwatĩra maũndũ marĩa mega, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩnyita thayũ na gĩkeno kĩa ma. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Yesu Kristo atũhete, nĩho tũgũkorwo tũkĩmatia ndũgũ itũ na Kristo, na tũkagĩa na ngwatanĩro nake na kũmũmenya tondũ nĩwe Mesia mũhonokia witũ. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, tũhe ngoro yendete maũndũ marĩa mega, tũhe ũũgĩ wa kũmenya njĩra ciaku, na ũtũhe wega waku na ũcamba wa kũregana na maũndũ marĩa moru na marĩa mũgarũ na wendi waku. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia